Nĩ aikari na ahũthĩri a barabara ya Kĩaritha gũthiĩ Gĩthioro na arĩa moimĩrĩte na nĩguo gwĩthingira marima ma barabara ĩno na ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩgio kũrĩ o. Maugĩte atĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari kũmathondekera barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra na nĩkĩo matacũkĩtie makinya ma gwĩtũma gũkũ. Mbati kuma yakirwo gũtĩ ũndũ ta ũcio ũkoretwo ũkĩoneka, tondũ ona rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ngoka tũkanyitanĩra na aikari ma itũra rĩrĩ tũketha mathiga maya, tũgoka tũkĩũragia mathiga tũkĩũragia marima macio, pothole icio, tondũ ikoretwo ikĩthumbũra, gũkagĩa accidents, gũkagĩa ngari igakorwo nĩ irathũkia macũkũ, bikibiki nĩ irathũkia cuma mbalimbali. Koguo nĩ barabara ikoretwo ina kĩrĩro kĩnene mũno. Maugĩte atĩ makoretwo makĩgerera moritũ-inĩ maingĩ makĩria rĩrĩa makũhũthĩra barabara ĩno, kuona atĩ no barabara ya mũmwe ĩrĩa nyitithanagia matũra maya. Niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ na bikibiki nĩ ndĩrakuĩte mũndũ na ngĩthiĩ kuma Tempo, njĩra ĩyo ya Tempo nĩguo nyingĩre njĩra ya Kĩaritha Kangaita, ndĩrakora handũ haraganĩte wega, ndĩramenya kana hena irima. Koguo rĩrĩa ndĩrakinyire ho no kũgwa ndĩragũire na mũtumia aragwa na ararĩ na kana. Tũrakorwo na hard time mũno, tondũ rĩngĩ nĩ wakora nduthi nĩ wa thĩinĩ wa wiki nĩ wathi garaji kĩndũ maita ta 3 ana, nĩ ũkorwo barabara ĩno nĩ irathũkangia nduthi mũno, ngari nacio bia nĩ irakatĩra irathũkangio nĩ barabara ĩno. Wakora rĩngĩ nginya mũndũ mũrwaru ndahota gũkinya narua thibitarĩ nĩ ũndũ wa barabara. Rĩu barabara ĩno ĩratũkosti handũ hanene mũno. Aikari matarĩirie atĩ kuona atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mwena ũyũ, nĩkĩo manjĩtie gũthinga marima marĩa menjekete rami-inĩ ĩno na gũtũma kũgĩe na ũritũ wa mĩgendere na gũthũka gwa barabara ĩno. Thĩna ya barabara ĩno ĩkoragwo gwĩciria nĩ kayakirwo ũrĩa gũtagĩrĩire, ikaikaraga ĩkagĩa marima na ti marima manini, tondũ rĩu ona ũngĩrora ta aba tũratega tũrabĩtũka na ũgakora bikibiki nĩ karĩbũ tũkũnane. Koguo thĩna wa barabara ĩno ũkoragwo marima. Kũra barabara ĩno ya mĩringa ĩrĩ kũrathiĩ atĩrĩrĩ, maria maingĩrĩ irima-inĩ rĩu ndũrarĩona, ũkarĩringa na nduthi, warĩringa na nduthi ĩgathũka cũkũ, ĩgacoka ĩgathũka kuromu. Ta rĩu yakwa thaa ici tiga nĩkuĩte warongoni ĩyo, tondũ kuromu yakwa nĩ ĩregonyire nĩ ũndũ wa marima arĩkũ acio. Na kuona atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atanyĩtwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthĩ wa rũciũ, aikari makĩũrio kũgweta kiugo kĩmwe kĩgiĩ barabara ĩno na nĩguo magĩe na mwĩhoko wayo. Barabara ĩno ĩiyũrĩte marima rita, kwĩra mbura marima acio maiyũraga maĩ, ngari ikathi ikĩringaga marima, gĩthũkagia spring, gĩthũkagia rimu cia magũrũ ma ngari. Ningĩ kĩrĩro gĩakwa kĩrĩa ndĩngĩrĩra MP wa gwitũ nĩ kũmwĩra, tondũ nĩwe akoragwo e ndaraca gatagatĩ ka thirikari nene na Wanjikũ, atuiguĩre kĩeba, ang'ang'ane ere thirikari yũke ĩke kaũndũ, at least barabara ĩno yũke ĩkori carpeting na ĩrĩa ya Kĩandieri nĩ tũragiĩka mũno tũkĩmĩbũthĩra. Ndĩroria ũtongoria ona ũgĩũkaga rũciũ, tondũ wothe ndĩraigua ũtongoria wothe wĩ gũkũ. Ũtongoretio nĩ Professor Kindiki, Majority Leader Icũng'wa na MP wa gũkũ. Tafadhali MP yabeo kanya no wega oke ogwete ũboro wa barabara ĩno ya mĩringa ĩrĩ Kĩaritha kũndũ gũgwĩtwo Gĩthioro na ĩyo ĩngĩ nginya Kangaita. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mĩringa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.